Kuringana na riboti ino, andũ arĩa mararigitirwo mĩrimũ ya cukari, kũhanyũka thakame na kansa nĩ mathiĩte mongererekete mwaka o mwaka. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nakuru Samuel Mwaura oigĩte nĩ moete makinya nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ĩno ĩtagwatanagio na gũteithia arwaru kũrigitwo na njĩra hũthũ. And you're doing this by trying to support the formation of support groups, because you realize that in a support group you're able to provide a more focused, a better palliative care services. And even the people within that support group are able to improve the quality of care, the quality of palliative care. MCA wa Viwandani Eunice Muriithi oigĩte thirikari ya matũra nĩ kuongerera kĩgĩna harĩ mũtaratara wa gũthaitĩra arwaru arĩa makoragwo na mĩrimũ ĩyo. So we are really trying to help and make sure that they can access a few things easily, other than having to go and buy everything for themselves. Aikari a mwena ũcio nĩ morĩtie thirikari ĩmateithie kũgĩa na mĩbango ya gwetha mbeca nĩguo mahotage kwĩnyitĩrĩra ona rĩrĩa marĩ arwaru. Sababu wengi wetu tuko na kansa na hatuwezi kujimudu kujitibu, lakini tukiweza kupata kazi ya kufanya, si ati hatuna mikono, ati hatuna nguvu. Unaweza fanya hiyo kazi ulipo mshahara kidogo na uweze kujitibu na uweze kujilea. Mataro maya maheanĩtwo hĩndĩ ĩno thĩ ĩraririkana mũthĩ wa arwaru arĩa makoragwo makĩnyitĩrĩrwo marĩ na mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wamũyũ wa Wanjikũ.